Kibande ni Robert. Ni Robert Kubai. No ndumamuranagia Bob. No ni riota gokume munini. Na ni muthuri ukiruta wira uyu wa miako. Is a foodie. O de foodie wa mahiga kana wa bao. Wa mahiga. Yes. Na ni akoretwo agitungata muno kanitha kuri agithomaga. Akorwo in possession. Ya kwihotha nginya kiwira. Ano uigaga mathabu. Yes. Oh no mutari wa mathabu. Ma kiama riu gia thuri gia kanitha. Oh yes. Riu ni akoretwo akirutira muno he project makoretwo menayo. Na niragikinyire kindu gitagwo completion. Nirarikire. Na kuragituika kumihingura ri. Nigubatara gwitirwo ageni we aritu. Yes. Muthenya wa kuruguria. Matogwetio ni muthikabu. Na tondu kuri waziri nake ukoragwo na kanitha ucio ngoro-ini yake muno ri. Arauga nake niagoka kihinguro. Yes. Riu Bob ri Kubai ri ordinary ni akoragwo mundu wa gwituma muno kanitha-ini hapa na pale. Mundu very active. Gutinguka mugeni uguo agiti wone Bob ateikarite oro ni ekuhanga. Yes. Na goka ageni ri ordinary ri ni umalisivaga. Oh no, ageni. Yes. Ina yake ma walk around the church. Aso akamuni hari egoika. Kemwe tu. Ndimuthodekera haria. Ndimubangire ha. Nona haria he kuaya. Kianjukirie ruhu imwe. No kainamirira. Cokai thutha. Wa magi. Tukanai na thutha. Tukanai ena geni. Na nä kå tå marä he tunes nä å kå mokeria acio nä maraigä rwo moko gå kä rangia tondå kamoke nä maraigä rwo moko confirmation nä maugä te kä rathi rä u Kubai is that kind of person rä gwa gä kinya må thenya wa ukinyita andu geni ri kuruguria muradi ucio wa kanitha you know ordinarily Kubai araki expect kama kawaida kama dawa o to ri akimenyerire. Yes. Wira uria eheire. Yes. Araki ni etaie kira andungu kuri undu munene. Yes. Na igoti ria mathikuya thutia igoti ria mathikuya na nä rä må buto mwarie korwo hana windico na andå gä cagi nä mauga å ngä ona Kubai ekä rä te safari buti na thuti ä yo kå rä å ndå na nä augire thuti yake akäera specifications inenehio nganangå cia må ciä tondu ya gwitumithĩria to mecibi yake yothe nĩ mĩtungu rĩu nĩ angĩkorwo mũcibi wĩna kĩmbakũ kĩnene na mũbuto ũcio wĩna pleats na tanapu harĩa thĩ na safari boot na mũsafari. Yes. Na tai yake ndungu na nĩ arĩ ngũbia aheirwo weke WS matukũ acio atene ya gaki ĩyo nĩyo completaga lumbu tuku na thuti ya mathiko ya we ndahana wega aca he mathiko ya na ndiramenya nũ ũratwarire waconio rũgongo. Yes. He mathiko ya meho maratumwo kwaja mufuto. It's horrible. Mathiko meho mana rĩrĩ niĩ kana wana wa itĩ iria tũikaragira tũthiĩte mĩcemanio magomano kana yureka mathiko arĩu mau. So Kubai was upbeat. Yes. And of course full of himself. Akenyite waziri ugeni. Yes. Na ageni aria magũgĩũka. Yes. Agĩũka gwatuĩka waziri nĩ gũka aroka rĩ Faici rĩ Faici share rĩ Faici wa kanitha. Yes. Arambwĩra Kubai oi ũka ũmũthĩ nĩ ũgũtwĩtĩkĩria
Tigo kunyita nduge. Eke. Asatia kururia mata. Guku ni kigongona. Ni uigua ndirakwira tondu nducio ni uigua ni rumite na nie. Ni LCC. Ni LCC. Iraikagia thi irauga. Mundu ri kunyita waziri ogeni. Ni muriva. You see, Kubai ile tona fudile. Arenda anyita waziri ogeni ri. Amuheherere 1 2 3. Emwe komwe atoma wira ni nduta wira yo. Muri andu ami aramano. Na akihakanire. Yo bole bole. No mundu muwe. Yes. Ni kuhita ngima. Riu ni araiguire ehererio gitweku oru. Kune kwehererio mwaki. Ni mukuneke. Kala muno tonda gwoka kurika ri. Ni matigitwarago festri. Athi kuingira festri ni aragiririo. That is part of the protocol. Tangikena. Riu ri. Mutumia mwanake weriga koiga tokia maine gia tumia ri momentarily riri ni undu wa kurwa ya mwiri maro ya mwiri na mutumia to wa America akioya nu akiabagirwa ho mukere duties ciake thiini wa kiama giake ya kanitha ya tumia aramwita Kubai oka ndio ndumenya na giria kurathi kundu guku ri ni ndwiritie horo ri urathi weri wikirio nja ni undu wa kiugo kimwe tu kuringana protocol iria ciraheanitwo tondu ndiracionire ri kuratwikite waziri ri ndui waziri nake ni mundu muraihu piu kuratwikire urio kumunyita ogeni na muthiururukie kanitha ri ni undu wa bisari gukoma igananite tondu Kubai ni muraihu kandi mukuhi riu we Kubai kiria kiratumire o disqualify wo ni futi cia kuinya okuhi waku niguo wakuria guko ndori maratirwo mauthi tondu kuratwikire weri urakinya waziri njegeke na mbica yo ndikuma we areheririo raithire ni gukuhiha kuratwikire weri no kuyo cio waku ri ni ucoka ugekira mawanu matungu na ndwenja nderu cia iniuru nitaiguire mucemani ucio kwaja kuratwikire faisi aria arakuhananirie na katuni aragwire we ni uthekagia ageni ugeciria ati wi mufani na ni uri ohana Ningĩ baruga nĩ wĩihũrĩtie mbica gũkũ nginya ndawa cici kũihũrĩte mbica ciaku na thuti ĩmwe nĩ ĩmwe ya mũmwe okiconi no wekĩraga na ũhoro ũcio ũrarehire tetesi mũthikabuoria kaĩ mbica icio ciahũrirwo mũthenya ũmwe nĩ cia mĩaka ĩtano ĩtigaine riu ri to we ukiya mathabu kanitha ri ukimenya uria ukuraiha i wamukagire ageni agikiro kia iguru ukineana mahoya maifatari wandika kuraiha ni mchochezi goko ni maratirwo mauthi ni kurarwo nginya gukuhiha na kuraiha ukuya rwo kuno kuro rutari wathe makakuririkana surface iri uheanaga ugiaka roofing ri ukorwo wi mukuhi kana muraihu nitwa batama barita no kagita wakuya rere gwoka waziri Vaya quiere da kibarua
ndaiguire gukiarangio kuria twikire riu hindi iyo ingi ukaheo kunyita mugeni mundu ugeni guku ni ri turatanya mwezi mwe urari wa Nyeri town no makuhanĩrĩirie maũthĩ rĩu ikara ũmenyete warĩo nĩ ũkuhĩ gĩcakayo rĩu cakayo kĩharũrũke Kubai kwa ira Kubai ri ni ambete kũgĩa ngosru na mawĩra ma kanitha na nĩ aregete na mathabu augete arenda written apology and a show cause letter na riumenda osis aiko nĩ ndĩ maramenyire nĩ mũkuhĩ na makuoti watho wa kanitha ũrĩa ugaga mũndũ mũkuhĩ ndangĩthagana mũgeni mũraihu mũtumia ũcio nĩ kana ũgũkĩgũra kong'i cia mũthece kũratuĩkire mũgeni ndangĩtinda akĩinamĩrĩra gũthikĩrĩria tũra mũndũ maiganaine mũndũ merebu emwe ũkĩgũra kong'i to kuratuĩkire mũtwaranĩte ri nĩ maroragia mata kũu tondũ maraugire mũtwaranĩte ri nĩ ta kagui na mwene ĩra ya na mote